muthikiriria wakwa sabato njema. Thabato njega Ngai witu arotwika wa gukurathima gukugoca tukimugoca ona guguikaria. Ndirenda gukunyita ugeni hwaini wa muthi tukiruta lesson itu iria ndiramwirite muthenya ucio ungi. Tumuthi ni tukwiruta gucoka kwa mwathani witu Jesu Kristo ona twirute miaka 1000 niyo twitaga millennium kana kuga miaka 1000. Na tutanakinya hau ri ke tumugoce na rwimbo rumwe tucoke tuhoe tuthi na mbere na wiruti witu. Kaya jikwera dando yo mukori monene ngoro ya kwari unewe yetereire uka peu noire njororaga ire maine dolire njuma wito ire maine dali renju magwito moshi wa unjokie kiwine yako kega o kare Nangano ga yo amukori monene Gwenda gukona na toshemanie nawe reu Doire njororaga ire mai Dorire ngumagwito Kiwine yako kega mukori monene Dongete ngoro enje kundo yo mukori monene Wiwangi kwaya onangano ga yo mukori monene Doire njororaga ire maine Dorire ngumagwito moche Yo aonjokie kiwine yako kega oka leu Kaya jikwera dando yo mukori monene ngoro ya kwari unewe yetereire uka leu doire njororaga ire maine dorire ngumagwito moshi Iwera da oroya kwaetereire we uka leu
betaga kauhuo muthenya ucio Jesu agacoka gukuthia tutware iguru nigukagĩa na gĩkeno muthenya ucio tucothereirie rĩera-inĩ tũgĩkũngũĩra Jesu tũgĩkũngũĩra Jesu tukagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesu gĩkeno kĩa ũhonokio wĩnakĩo rĩu nĩguo kahota kwambata kũgake igũrũ kano gatigwo gũkũ thĩ mũthenya ũcio andũ a Mwathani twambata tũgĩkũngũĩra Jesu tũgĩkũngũĩra Jesu nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesu nĩgũkagĩa na kĩrĩro mũthenya ũcio andũ a Mwathani matigwo twambate igũrũ nĩgũkagĩa na kĩrĩro mũthenya ũcio andũ a Shetani matigwo tũgĩkũngũĩra Jesu tũgĩkũngũĩra Jesu nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesu karumbetaga kahuhuo mũthenya ũcio gũkũ thĩ twambate tũtwarwo igũrũ nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesu tũgĩkũngũĩra Jesu tũgĩkũngũĩra Jesu nĩgũkagĩa na gĩkeno mũthenya ũcio tũgĩkũngũĩra Jesu ketũhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgũgũcokeria ngatho tondũ wega waku na ũtugi waku nĩma Mwathani mũthenya ũkirie gũkinya karumbeta kahuhwo twambate igũrũ na mũthenya ũcio rĩ nĩgũgagĩa na gĩkeno kwĩrwo atĩrĩrĩ onei ũyũ nĩwe Mwathani witũ ũrĩa tũratũire twetereire na nĩoka gũtũtwara matu-inĩ gĩtũhe hinya wa gũtaũkwo nĩ wĩruti ũcio waku na nĩgetha tũharĩrĩke ngoro citũ na tũharĩrĩrie mũthikĩrĩria o wothe amenye ma nĩ tondũ kũmenya ma nĩyo njĩra ya ũthingu ona nĩyo njĩra ya gũtũma mũndũ aharĩrĩke na agweterere mũthingu korwo hamwe na ithuĩ ruti-inĩ ũyũ tũhe Roho waku mũtheru tũthikĩrĩrie tũhote kũigua mũgambo waku hũthĩra kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ amen so much mathikĩrĩria wakwa thutha wa kũigua ũguo reke ningĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũcoke gũthiĩ na mbere ona kũgĩa na wĩruti witũ mũno makĩria wa kũrĩa tũreruta hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ wĩruti wa kĩndũ gĩtagwo mĩaka 1000 kana na gĩthũngũ kĩa kĩratini maugaga millennium na tũrĩa tũkuona mũthenya wa ũmũthĩ mũrata wakwa nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩruti mũnene mũno tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga o kwĩrutire tumenye tondu Mwathani gwa arenda Mwathani arenda tutaũkwo nĩ uma o yothe nĩ tondu rĩrĩ muoyo wa tene na tene nĩ atirĩrĩ nĩguo tũrathomire thĩinĩ wa Johana 17 na mũhari wake wa 2 na 3
muoyo wa tene na tene uria Jesu atuhete ni atiriri ni ati ni makumenye we umwe uria Ngai umwe wama ona ningi mamenye Jesu Kristo uria waratumire niguo mwathani augire tondu kuri Ngai umwe tu wama umenye kwina Ngai wa guku thi na ningi kwina Ngai uria urarehe mathina maingi muno no riri ni kuri nama na ni kuri na maheni nema nini niguo ni kuri nama na maheni ke ngwira muthikiriria wako haino umuthi thiini wa morutani maria twitaga doctrinal teachings kana nimo mahatagwo mithingi ya witikio kana nimo matumaga tuhote kurwa mbara ya mucukani na tuhote kumumenya agituhenia tondu ndukamake ni guthikanitha ka kwa guthikanitha to make ni guthikanitha no nduramenya ati kuu kurathi ndurahe uhoro uria wama tondu riri thiini wa Matthew 24 muhari wa mbere wa keri na wa ithatu atumwo ni marauma hekalu na mwathani witu uririkana giki ni kiumia kia mwisho kiria Jesu arathi kwambwo mauma to ni hindi ya Easter ni marahaririria sorry forgive me ni hindi ya giathi kia Bathaka ni twarutirwo ndibei ino ya Babeli igituingira mitwe ati tugaga kuringana na kalenda ni hindi ya giathi kia Bathaka Easter ni hindi ya kunguirwo thiini wa bururi wa Israeli Easter ni thiguku ya Tamusu ya Esther ni mutumia ogutwa Isis na niwe nyina wa Tamusu na kunguyagirwo mwena wa Babyloni andu Ngai matuire mathinjaga gaturume getagwo Bathaka kana pass over na niko Jesu okire guthinjwo ithenya riako riu kiumia kiu kaharagiririo nigetha Jesu ambwo muthenya wa Jumari thabatu ire yari hau mbere ri makiuma hekalu ri atumwo mageciria mamuoni ore hekalu ithaka tukariganirwo yake tu ni mundu Jesu etetembwe wetagwo Herode na tukoretwo tukiruta Herodian mind hindo macio mathiru tondu Herode ri akire hekalu akimenyaga wira wa hekalu ni guthira urathira tondu ari mutumwo wa shaitani na shaitani okite ku counterfeit wira wa Jesu wa gucoka guku thi na koguo ri shaitani agiakithia hekalu ino nigetha ona gutuika wiroka kuninwo services ciayo ri tathikiriria uiguo ri shaitani ari muru counterfeiter arakithia hekalu riria services cia hekalu ciathira akimiakithia miaka 49 na nikio ria mwathani arauga ino ni ngumitharia na thiko ithatu na ndimiake na thiko ithatu ri akimini hekalu ya mwiri wake ri makauga we kari we ino erakirwo miaka 49 ni Herode akua agoka Herode ungi Herode was the title of the governor zira mahetwa Israeli mari governor a portion of Israelite land no meciragia one o kingi na ageeta kingi Herode ona nikio ragire mundu gwitwo Filipo na nikio raga Jesu ndaga gutuika kingi shaitani akihanda kingi ungi kuwa maheni na hindi yo ri Jesu akimera atiri ni hekalu ino murete ya nayo eno ngumwira nama gutigatigara ihiga igoro ria ringi riikarire ria ringi makimaka magikimwetha mathayo augaga maikarite handu keheri-ini karima-ini mathigari makamita mayuhara Jesu amenyerete guthii makimuria hatari andu angi mwathani twire niri kimenyithia kia maundu macio riria hekalu ikamomorwo na ithiriro ria thina ririo gacoka ni moi ni aguthina ni agacoka agikimera ucio tiguo thina ni mumenyagirire murai wa kana do not be deceived mutikana henio ni mundu niki gituma ndugame hau muno ni tondu urutani wothe ungirutwo na maheni ndukuharagiriria ukoragwo objective yo urutani ucio muthondeki ni kuhenania ni ndirakwirira atiriri kwina murutani matatu mahitani muno number 1 urutani wa gikuo urutani wa thabatu no urutani wa gucoka kwa Jesu marutani macio matatu ni mahitanie muno kubatithio tubatithagia andu aria moyo batithio wama tubatithanagia ithuothe kurinda maundu rui tukatubekia kuo uhoro wa witikio ni witikio it's faith na tutihonokagio ni ciiko citu tuhonokagio ni wega wa Ngai it's by faith alone naguo wega wa Ngai ucio niguo twitaga the grace of God ani wandu aingi ruma huthira ritwa makauga favor thina favor is the grace of God there is no other favor Ngai ndari kipendereo ati akuhe favor we utagutongi Ngai ndari kipendereo God extend his favor to everyone who calls upon him anyone who calls upon the name of the Lord receives the same measure of grace like anyone else ugo duka kwe watu wathi mundu ahuya ija na hau na favor ati favor ya uici wega wa Ngai ni atiriri wega wa Ngai ni ukinyanagira andu othe aria mamwitaga na ndangite mundu umwihokete uguo niguo wega wa Ngai urauga niki giatuma njuga kuhenio ni tondu shaitani riria arikirie kumenya
andu angai ni makumumenya akinyita Bible akigarurania morutani maria matumaga tohote gutaukwo ni Ngai wa iguru. Number 1, thabato. Hatire kindu kingi thiine wa thi kionanagia Ngai wa iguru ni uriku. Uthikiririe muthenya wa mothe muthikiriria wakwa ukararie wende kurega witikire. The truth of the matter, it's only the Sabbath that stand as a sign between man and God. Na nikiorona as we speak, Pope Francis yuri orikuo ni arekira watho wa andu mahuruke thabato. Ino thabato iri arekira ni ya muthenya wa mbere wa kiumia. Na akaheana gitumia kauga atiriri ni tondu riri niguo Jesu ariukire. No Jesu no agirire kugarura ni Jesu kana ni Pope. Na tondu yagarurirwo mwaka 325 ri mbere yo gutiari ri niki giatumire na yagarurirwo ni muthamaki wa Roma ri wetagwo Constantino ri niki tondu ni arenda heane rutha Kristo mahoyage. So there was an agreement of what we call religious liberty. Na liberty no ri, it was only to be attained nigetha andu a Roma, thirikari ya Roma enyitane na etige bara ya internal war kuhura andu ayo ri ya mwerire ni ngumwitikiria muhoyage na inyu mwike undu umwe muthenya ucio wa Ayahudi mutigana naguo mukuhoya muthenya witu ithuĩ tuigaga Ngai wa riũa niguo ndutwirie mabuku mothe ma historia makire ha mothe ujire ni riri kuri tarauga uguo. Uthome history ya Josephus, uthome history ya Dolan, uthome antiquity past, uthome uhoro wa Christian, uthome a Kristo othe miaka 200 mahurukaga muthenya wa mugwanja. Ta Ayahudi na Kristo mahurukaga muthenya umwe. But Mithraism, pagan, any other religion mahoyaga Ngai ungi wetagwo Bel na niwe riũa. Ndamakanagia kana okumwita Horus kũrĩa Egypt, kana okumwita Marduk, kana okumwita Mithra, kana okumwita Mazda, kana okire uri imwita ono umuthi no yohoyagwo Eastern countries kũrĩa Malaysia, Philippines, Japan, the same God. Na nimurake muona akihoywo na China yothe. So Ngai ucio no wahoyagwo Europe. Na makihurithia Akristo makirwo ni tukumuhe rutha na inyu muhuruke Jumapili. Ndia kihurukirwo rimwe ni turi thoma horo ucio. Ora ndenda gukwira ati ucio ni urutani umwe wahitanire biu. Urutani wa keri ni urutani wa gikuo. Niki tondu ni gikuo shaitani ahotire mundu nakio. Mundu erirwo aria ni itunda ni agukua. In other words, wauna watho wa Ngai no nginya ugukua. Thou shalt surely die. Shaitani agioka akimwira thou shall not surely die. Genesis chapter 3 verse 3, 4 and 5. Mutumia akidecide gwetikia thou shall not surely die. Na reke ngwire kuma muthenya ucio mutumia ucio wetagwo Eve athikiriirie mugambo wa mucukani ahandire mbegu njuru kuri atumia othe tondu mutumia wothe abataragwo kuhingura matu aigue ndeto iria kuigua aigua ni muthaka aigua ni ehumbite nguo njega arumagirira mundu tamburie guthi guthinjwo ono ko mundu cia guthie kumura. It's so amazing. Ndigehoya mutumia ukiuma nyumba habi hoya Ngai umwire thinga matu maya ohe matu ma maitho na ma meciri na nigetha ndeciragie nduria nderu. It was very easy for Eve to etikia atumauga ate no uri araugire thou surely die niwe watumbire no tuigite mugundu we witagwo we woka ni nyoka wita nyoka ciaririe ri no athikiriirie akihinga maitho akigua na matu ageciria kuhiga the first Illuminati nitagwo iru na niyo muraigwa kwina group itagwo Illuminati Freemason yambiriirie hau ndagikeo ati ungira mundu ni akuhiga atiri uru atangika mutumia gikoguo ithomo ria gikuo rikihitana no muthi andu maugaga mundu akua ndakuite Ngai ni maheni ahenanitie ni athiaga iguru promoted to glory. Murata wa Mwathani kama thoma ibuku riaku riothe ma Bible yaku yothe atire handu hamwe hauga mundu ni ari kindu gitakuaga mundu ni moto because mundu ni indo igere ndukanie teri na mihomo ni oxygen ni tuwe na githungu ni riera riu and then ni tuwe ati mweteri neguo wombirwo na mundu wothe ni teri uri minerals ciothe ikoragwo teri-ini na ni kiariaga irio ciumite teri-ini mihomo ya ingira oxygen mundu ucio agatura muoyo wa mutunya oxygen ona gikorwo muthamaki wa thino no gukua kuaga na nikio murimu wa covid uroraga andu muno tondu urandina andu oxygen ukahinga njira iria Ngai athondekire ya kugereria oxygen mundu arakinyite kaya gakate agakua ithe mutirona na kigera tamarejire mundu na kindu kigita kuaga ithe ta ndigiraika ha metereire nda ya covid oneke thikiriria mundu arakua gukua
na niguo shaitani oyo na niyo uguo kauga ndahenirie amaku atamburi na matire hakiri thiini wa Ayubu inya muhari wa 24 othome niguo shaitani arauga they die like moth without brain. Namba ithatu niguo ni twarikia kumenya urathi wa gucoka gwa Kristo ni undu wa urathi uri uronania nyamu ya kugurio 13 na nyamu ino ri niyo yetagwo mupinga Kristo all antichrist. Kugurio 13 ironania uthamaki uroka woe kanitha wetue ngai wetue kanitha thiini wa Thessalonica wa keri 2 muhari wa 2 3 na 4 tingumwira ati na matiriri muthenya ucio wa mwathani ndugakinya o nginya murege watho mupinga Kristo uria witianitie na witanagia na maundu mothe maria metagwo ngai akaregana namo we agetua ngai we mwenyewe. Haya Paulo arauga atiriri ocio aikaraga hekalu-ini ya ngai agetuaga we mwene ni we ngai. Riu ni arahe andu Jubilee no ngai ungiheana tire mundu ungi irai muthuri ucio gwitwo Francis atiriri gutire mundu ungi ungiheana na Jubilee no ngai ni we wombire thi na iguru is the only one who can command people to leave the earth. To no yo ngirathima irio maita meri augaga mwaka ucio wa Jubilee ni ngamurathimira irio maita maya uguo mutikana rimene muthenya wa mwe arenda kutuhe Jubilee yake rutite ku tondu riri etwite ngai menyai mutikana hinyu ni mundu ono uriku ni gukorwo muthenya ucio ndugakinya uhoro uria wa ngariuka ni rebellious utandite gukinya onake mundu uria muregi watho ataguranirio o ucio mwana wa kura uri oreganaga na undu o wothe witanitio na ngai na ona kana kindu giothe gituragirio ndu gikahoywo agagetugagiria aciukirire agagikorwo aikarite the hekalu-ini ya ngai agetuaga we mwene ni we ngai. Ini ni kiarauga ithuothe turi brother tutti fratelli tutti we are all brothers. Laudato si in the care of our common home mucio mwe turi athi mwe gutigukorwo dini gutigukorwo andu othe manyitane na mabũrũri maria matongu maharũrũkio mahiana na maria mangi mbeca icio ciothe redistribute we maundu maria mabangitwo ni muthuri uyu ni moru no niguo Bible iratwira ati niguo agwika nigetha ki gatagata-ini gawika maundu macio ri kuguririo 13 muhari wa 11 12 ri uhinge atiriri kahoro utari muritu no riu ri tugugikia ate na horo ni muritu ni muritu rauga atiriri njoka ngiona nyamu igikiuma nayo yari nahe igiri tagaturume na kwaria aragia tandamathia iyo nayo ri igathanaga ona wathani uria wa mbere nyamu iwe ngiriho wathani wa nyamu iwe ngi niriku ni nyamu ya Revelation 13 verse 1 verse 2 verse 3 nginya 9 nyamu iri irauma iria-ini ihana ngari na ina kanua ka muruthi na ina ndwara cia nduba. In other words, its image hiana leopard, it has the mouth of lion and the claws of a bear na igachoka ena hea 10 na ika maretwa hea 10 na iraoni 10 na ina maretwa makuruma ngai mwiri wayo wothe ogiruma ngai atia iretwa ngai ina giti kinene kia white ona nyumba ire yathanagira ri ina kanua ka nyoka na kena maitho ma nyoka na magego maikarite ati yo ndemakaga andu othe matonyaga hau tondu ni kanua ka ndamathia iraria ni ndamathia aya akirema dorore pop editorium iria aras asaintagiria thamaki athi nayo kana tikanwa kanyoka eni na ndo matirona na mena mwathani akiwa mena maitho na mationaga araria tada mathia he is the dragon nene oro wa mani atiriri to tukwirwo ni mbara twina oguo niguo meri na ni nginya riu tuge na ndiramwirire kurabatara Jona ndaugire ati ndamuthaitha wirire augire gwatigia thiko 40 muninwo no mweririre ndukirira nake muraika wa Revelation 18 verse 4 arauga atiriri ngeigua muraika onge na mugambo munene akiuga ati umai kuondu akwa ndaramuthaitha atebai mwecirie no umai Babylon come out of her my people na inyuĩ andu akanitha witu inyuĩ muingirite kuo inyuĩ murathi kuhoya mahoya ma Francis of Assisi manyamu inyuĩ muratwara ngui na nyau ikahoerwo tafadhali umai kuo ngui na nyamu na nyau itire handu irarathimwo ati ni cia Francis wa Assisi cio ni uhoi wa miti niguo twitaga pantheism ni uhoi wa nature na niguo riu raturehera climate change na tiriri umai kuo andu akwa tigai gutwara ngui ikahoerwo na nyau twaraga bembe na indo iria ingete ikarathimwo ni mundu urathimagwo nake mundu arathimwo karathimirwo indo icio ingi nyamu igatigwo nja na nikio mwathani arauga kuu nja ri ni magui na huri maraya na arogi na henania na acio othe magatigwo na ngui
tora gwi kanitha ini geke atia murata abu na ngurwe na ng'ombe na nguku the mwana ina chikorire ara ikendio na cio ciarĩ mbũri ciathiaga kwendio ndo agĩciharũrũkia ciothe akĩruta na iboko tiriri murata wakwa mundu uyu ucio ni urutani umwe uria wahitanirio biu na mundu uyu uri niwe riria amenyire ni amenywo na ni amenywo akiuga hari no rathi wa kuguririo 12 13 ni ugarurwo gutuike atiriri ndori oroka ona nyamu ino ndiriroka igoka ni akangiri nikio giratuma njarie na hinya ugu akikira mwaka-ini wa 17th century andu metagwo thathaite ya Jesu Society of Jesus kana na ritwa ringi Jesuit aria ore udaike no tora as we speak muthamaki uria munene wao rathamaka ni uri matire ithako mati na ni ndirake mako uria mari ndari ni atiriri makithondeka urutani witagwo wa rapture magithondeka urutani umwe twetaga post millennialism orionge premillennialism. Post millennialism ne kuga millennials egoka miaka mugwanja Jesu areketie goka ogwo mupiga Kristo ndakora andu a Kristo goko na kwa ogwo ri makwamba kwari na nikio rona pope arahota kuhenia thi yothe akamicokaniriria tondu aramera atiriri okai tucokanirire na nigetha ithuĩ tuikariti yari mupiga Kristo agiokari totinire akore twe hamwe ithuĩ tuthie no ti mukiu nioe wenwe pinga Kristo no arauga atiriri Jesu uci agioka ndegukora mundu no mwe mwena wake ogwo agukara age mundu acoke arakigira aragithukia thi yake na gutire mundu nikio arauga andu maingire millennium agithondeke nge atiriri miaka ino ngiri iguthamakwo ni Kristo wa guku thi gutiguthio iguru thoma ibuku riake ritagwo Laudato Si penji ya mwisho ushering to the long expected millennia iria guthamakwo ni uthamaki umwe we mwene pope athamake thi yothe ari wiki miaka ngiri ya thayo tondu niwe wikarire giti kia Jesu Kristo ni tini ndirauga ni wora uguo thoma ibuku ria Laudato Si the last chapter ibuku riu riake akuo uguo ni kuga atia ni angimetĩkĩtie uguo Jehovah's Witness ni marauga matigaga mbeca ona matiguraga nyumba ici ciothe mugurite ni ciao riria Jesu agoka amutunya indo ici mugatigwo guku makimutha makina ruthanju rwa kigera na niyo magatuika atongoria na meyoera indo ici uguo mundu athiaga akiroraga haria nyumba njega na kamugunda kauga kana gakwa niko ngagaya riu ucio ni urutani uria ungi warutanirwo ni mucukani muhitanu Jesuits niyo mathondekire ucio wa rapture ni kuga atia ni kuga rapture Jesu agoka utuku aiye kanitha ari athi andu makiukira makore andu gutire haya ogwo ni urutani wa witikitio ni 70% of evangelicals and Protestant to niguo mathomaga thiini wa ibuku riu ria thondekirwo ni Jesuit no the magitikia eke muthenya wa muthi ndaika nini muno nikiona ba ukuhe uhoro background ya wiruti uyu no menye gitumi kiaguo ni tondu it's only by the truth alone and the truth alone are we going to know what it means. Millennium ni kuga miaka ngiri imwe uguo thiini wa Bible there is no place hetagwo millennium no riri no tuhote kumenya gitumi gia kuga uguo thiini wa Revelation yumete thiini wa Revelation 20 muhari wa kana niho ritwa miaka ngiri yukite na niho ritwa millennia riroka to ni ritwa ria Kilatini irauga atia kuguririo 20 muhari wa kana irugaga atiriri tondu nitwagirire kumithoma nigetha uigue miaka iyo ngiri kuria iragweterwo tondu ni ha tumenye na nigetha tukinye hau ri twirute gucoka gwa Kristo Jesu itari akeri tiriri guthie na hamwe na mbere ikakara mugaku it's a very vital doctrine na waandike phases cia Bible iria tuguthoma irauga atiriri and I saw thrones and they sat upon them and the judgment was given unto them and they saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus Christ, for the word of their God, and which had not worshipped the beast, neither his image, neither had received his mark upon their forehead or in their hand, and they reigned with Christ 1,000 years. Miaka ngiri leo uguo tuguthoma nigetha tukinye hau ri miaka ngiri ri tuguthoma 3 objective missions na nigetha tuone maundu mana tuguthoma nigetha tukinye millennium na nigetha tuone
what is preceding Meridium? Niki gigo kambere ya Meridium mwene wererwo niki. Meridium mwene ndi kugia Jesu atokite. Ugo he bata utauko ni guka kwa Jesu na ngukuonia na njira nguhe muno. Ndakwira atiriri. Tuguthoma the manner of his Christ coming, object of Christ coming, kana irio kare andu aria thingu ona gucokaniriria kwa Israeli. Maundu macio nimo tukuona omwe wamo. Tukiuge atia Kristo ne ginya ambe oke bere ya milenia mwekinye aguka atia Jesu ndeguka tukuta muici na Jesu ndeguka takakenge Jesu eguka akianagirira akiguagwo ni andu othe. Revelation ni imwe muhari wa mugwajera uga behold he cometh with the crowd and every eye shall see him and they also which pierced him and all kingdoms of the earth shall wail because of him. Even so, amen. Atirorei ni guke gukana matu na gutire ritho ritakamwona ona aria mamuthecangire na o mamuone uguo niguo nacio ndurire ciothe ciathe ni gucakaya igacakaya ni undu wake noguo mwathani amen. Thiini wa Thessalonike 4 wa mbere 4 mwari wa 16-17 turerwo atiriri ni tondu mwathani we mwenyewe ni ugaikuruka akianagirira na mugambo wa muraika uria munene na karumbeta ka Ngai gakihuagwo na waria makwite me thiini wa Kristo ri mariuke mbere na nigetha ri iria twi muoyo tugarurwo mwiri. So Jesu aroka akianagirira ndigwitirio ria ngiuko tuko andu na matigwe akianagirira na muraika wa mugambo uria munene murata wa mwathani da gutingihoteka oke utuko na murambo wa muraika uria munene akianagirira na ndiraiguo eni niki nigetha aria me muoyo magarurwo mwiri na waria makuite mariukio ni amarariukio na ni amaragarurwo mwiri ni tuguthoma Matthew 24 muhari wa 27 kauga atiriri o to ria ruheni ruonekaga kuma irathiro nginya ithuiro ri oguo no taguo guka kwa muru wa mundu gwatuika gutire ritho ritakamuna ruheni na ngwa cia hura po ruonekaga kila mahali. Uguo Jesu aroka tajamba na ndaretigira nikigira atuma aroka uguo nigetha oke aheane muoyo wa tene na tene tondu uguo niguo augire atia mutigatangike ngoro Johana 14 mwari wa 1-3 ni mwihokete Ngai ni tondu nyumba-ini yawa kwina ituro nyingi utangiru guingire kumwira ni guthie ndathie ndimuthondekere handu na ni rikia ri ni ngacoka ndimugire nigetha haria ndi na inyui mugiageho eni. Uguo niguo mwathani auga ni hinda ria kuhe ndungata cia kera mumihokete kiheo kiao kia wira mwega. Ririkana mushara ciringi andu othe aria maingirire thaa 11 na maingirire thaa 1 Ngai ndaratuhe reward ni undu turutete wira munene muno aratuhe reward ya gutuika faithful to the truth na nikia araheana mushara omwe andu othe tondu ni Ngai wirutagira wira wake na njira ya roho wake mutheru. Uguo ri Mathayo 16 mwari wa 27 Luka 14 mwari wa 14 ni hinda ria gutua cira mwathani aroka atia ni aroka taguoya ni onetwo ni Jude ni mundu gwitwo Enoch thiini wa generation ya gatandatu hindbire ya antediluvian world thiini wa ibuku ria Jude ni chapter 1 tu thoma mwari wa 14 na 15. Ibuku ria Jude is only one chapter na ibuku riu ri arauga atiriri Jude arauga Ikato muthome ne Jude ni agutwira Jude where are you Jude? It's only one chapter mwari wa 14 erauga atiriri and Enoch also the 7th from Adam prophesied of those saying behold the Lord cometh with 10,000 of his saints to execute judgment upon all and convince all that are ungodly. Bayaroka hedino aroka na aroka na araika aingi muno nigetha atue cira atuire andu cira ni amaratuirwo cira uratuirwo andu ake aria athingu nigetha nao mathie magatue cira. Tiri murata wakwa muthenya ucio niguo twetereire na muthenya ucio wi hakuhi muno na nikio maundu maya mothe marekeka thiini wa thi maratuona. Isaiah ni 45 mwari wa 9 muthenya ucio ri niguo gukeranwo atiriri that day gukeranwo atiriri oia onei uyu niwe Ngai witu on that day gukerwo atiri onei Ngai witu uria tutuire twetereire na ni agiuka gutuhonokia eni niwe mwathani uria turetereire ni tukenei na tucanjamuke. Isaiah 25 mwari wa 9 tiriri ni muthenya uria Ngai ageka undu umwe riu ndakwira maundu maya mageka Jesu oka na nigetho matauku muthenya ucio Jesu akinyari karumbeta ka uguri
kaburi cia andu ario the makuite mari thiini wa Kristo ni marikitie gutwirwo cira uria urathi na mbere wo otwiria uria wambiririe mwaka wa 1844 kana 1844 iria twetaga na githungu tumetaga investigative judgment ne judgment ya ira investigatorwo matuine tutirashiriki to tutingethi matuine turiyehia no ne Jesu ni ara huthira mafuku na araika as we read in Daniel chapter 7 verses 9 10 and 12 na mafuku makihingorwo na ciro githi na mbere onda mathia kiaragia ciugo iria aragia cia kurumanga ikarugia karia kanini na niyo nyamu ino hindi o cira no urathi na mbere niguo Daniel arona giti kinene kia white na uria wikarire hware na njuire hiana ya ngondu na nguo cia na ruwiro wa mwaki rugathereraga na andu ngiri ikuma itangiri ikuma kamutungatagira and angels 10,000 times 10,000 atiriri murata wa mwathani hindi ori niguo turatwirwo cira this time round leu ndiraria ndiramenya ni ritwa ria uriretwo kana ria ukana ria kwa mwathani aroka nigetha aturihe mucara tondu cira ucio ni mutwe twambate matwini niki ni hinda ria kuriukia aria theru twina irioka ria andu aria theru eni ndauga aria theru niki kugworirio 22 kwina mariuka maita meri reke tuthome Revelation chapter 20 kurariukwo maita meri ukuriukwo atia kurioka maita meri thiini wa kugworirio 20 muhari wa mbere nginya wa kana nao tuikoigwe ni atia nigetha muhunjia ni atia watwira tutikariuka muthenya umwe and I saw an angel come down from heaven having the key of the bottomless pit and great chain in his hand atiriri dwa mbere muraika nigetha twa Jesu arikia guka kindu kia mbere ni kwamba kunyita shaitani ndamathia amuohe miaka ngiri na niwe nyokere ya tene na niwe shaitani akimuoha miaka ngiri imwe na akimuikia irima ria itari gituri na nigetha rikirwo rihingo na muhuri o nginya miaka yo ngiri na ndari mundu akuhenia shall deceive the nations no more till the 1,000 years should be fulfilled and after that he must be roast ariro. The first stage muraika aikoroka tuaba tuonio ne kugworirio 20 tuyaga 3 scenarios ya kunyitwo shaitani oho Satan goes to jail miaka ngiri hindi arohwo ri atheru ni mariukirio Johana 11 muhari wa 25-26 Jesu arauga niwe muoyo na niwe kuriuka Johana 5 muhari wa 28 kinya 13 ikauga atiriri marvel not at this for the hour is coming in the which all are in the grave shall hear his voice atiga ikomakane uguo ni undu ithaa ni rakinya ari othe mari mbere ni marigwa mugambo wakwa na macoke muoyo na aria mekite wega iriuko ria muoyo na aria mekite uru iriuko ria damnation iriuko ria kuherithio uguo iriuko macio meri ni mo ndirenda guguthomera hari iriuka ria muoyo ria andu aria mekite wega na hari iriuka ria andu aria mekite nigetha matwirwo cira tiriri mwathani niwe muoyo na niwe kuriuka tafadhali Jesu hatiri Muhammad ndari muoyo Buddha ndari muoyo Confucius ndari muoyo Mazda ndari muoyo ngai icio ciothe ihoya gwitire muoyo iria cia bururi wa India iria cia gutire muoyo tiga Jesu arauga atire thiini wa kuguri imwe mwari wa 18 I am he that liveth and I was dead and behold I am alive atenenie uri otoire muoyo na ndari mukunde oni akuire akigira mbere mithiko ithatu agicoka rutarore ndi muoyo na ndi muoyo tene na tene amen na machabi macio magikuonenie ndina mone ngahingurira andu ai mundu ucoragwo na chabi igiri ati mwene agikuona muoyo ndari muoyo we mwenyewe nigikuani na kio ndondu we ni agakua na ndari mundu angihe muoyo oi muratawa mwathani ndiri na bara nake iyo niyo ma ndari mundu angihe muoyo no oragiri uri oragaga agikuo no ahota kuraga andu ari muoyo no akua onake ekuo chabi ciena Jesu matwini ndari mundu atigeire chabi ndari atire murata wakwa tiri mundu atigirwo machabi ni mwathani aheage andu muoyo no waigua mugai witu aguteithia gutaukwo guo atiriri murata wakwa muthenya ucio ri niguo mwathani araikoroka we mwenyewe mbere ya kuoha shaitani ri ambe ariukie andu mwe mwathani ni ndaguthomera thiini wa Thessalonica wa mbere 16 na karumbeta andu mariukio ri macemanie riera-ini na mwathani magature nake tene na tene koguo ni twende kwira atiriri shaitani hindi yori oho ri mwari wa kana ekauga atiriri na kiona giti kionene kia iguru na kiona tuire ho agikarira na makiheo na shiro kiambo na nigetha akiona mioyo ya andu aria marengetwo mitwe ni undu wa uira wa Jesu ona ciugo ciao
cia Jesu nao magi na matika na kuinamirira nyamu. So hari na worship kuhoya ni kindu very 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 important. Hari na andu maranda mundu na kiokiri ndigio giathi gikimeinamira kigegete keina bagirira nyamu iria gigikimihoya tondu ni ahetwo hinya wayo ni shaitani. Ha ni ho gwati uri murata wakwa kirindi giothe giathi ti andu eri. Like the whole world is following this beast. No romereirwo ne the other riu uratariria andu ni aguthondeka thi no maikare wega ria thi roka guthira thitigetie miaka minini murata wakwa ndiramenya ni igana no ni guthira irathira. We are living in a borrowed time. Uguo wiharirie na akirwo atiri andu acio mataigana kuhoya nyamu yo ri ona muhianana wayo ri kana gwitikira gwikirwo ruo rogwa na bairia 333 ri ona magicoka muoyo magiathana na Kristo miaka ngiri. Talking about 1,000 years here. Turauga ati andu acio nio mamba gucoka muoyo. Uguo iriuka ria mbere ri ni ria andu aya marariukio ni Jesu githikiriria atiri rapture oka ena waria me muoyo. Paulo auga tugarurwo mwiri aria Jesu agiuka riu ndagika ino aria othe mamwitikitie ri magarurwo mwiri na aria makuite mamwitikitie mariuke. Mundu utamwitikitie ndekuriuka. Ena waria matamwitikitie mare magana magaturika maigagirwo tonga wa thi ino mari muoyo makue niho kuguuririe mwe muhari kuurira thatu muhari wa 15 13 rauga atiriri makorera irima-ini na mahiga-ini makiugaga tugwirei mututhiikire uthio woyo uroka na araika ngiri na ngiri na ni marageria reke ngumburire. Let me tell you the truth. Ni kuri andu maramenya uguo ndirauga mathondekete nyamu etagwo Lucifer Observatory. Hari na nyamu etagwo shaitani yonaga iguru ate maigite meri na ni maigire marathondeka riu ni marathondeka riu nyamu cia iguru cietagwo sorry forgive me ni marathondeka nyamu ya kuhura Jesu agiuka. Gude tumai uhoro ucio nguhe kuri na indo cia bara riu irathondekwo iria itegukorwo igeikara thiini wa sayari ino itu. Sayari ino itu ni kuga ni turi na atmospheric pressure ituri iri koragwo kuitwo ni gravity ri iguru ria kuria guikaraga nyamu etagwo International Space Center ri ku gutire gravity. Ni marathondeka indo cia bara cikarage ku nigetha ingiona mundu uraumara ku iguru imuhure atiriri Jesu ni guthakara theke matuine thoma thaburi igire ati ni kindu riri macokanirira mathondeke conspiracy iguru ria mwana wa Ngai titagoke kugira theru ati makauga atiriri ni tumanyariyei na Ngai igwo guo mwari wa kana ni gutheka aramathekerera. God can laugh at people. Ni aramathekerera tondu riri kai mangigikiga mukigire ucio mwarata wa mwathani. How can they be that atere umathondeke nyamu maige iguru magirie mundu wa iguru tathikiriria uria gukahiana thikiriria Petro aratwira uria gukahiana that day aratwira indo icio ciothe ikahira kou tigaje tondu nginya riuwa rio riri rikahia ona mweri wo mwene ni ugathira ona indo iria cie thiini wa planetary system ino itu ciothe ni ka disintegrate nigetha ihie ithire in fervent heat. Atiriri muthenya ucio ri wena maundu macio ndakwira andu mariukio nao matwarwo na aria ehia makue matigwo thi ino ni gukwirora magakwa magika. Muthenya ucio niguo tugaga wa gucokaniria ciana cia Israeli is the true Israelites. Who are the true Israelites? Is the time of gathering of Israel. Aria Jeremiah augire thiini wa ibuku ria Jeremiah atiriri ati ni magacokaniririo Ayahud nea. Who are the true Israelites? Twaugire ati ngamahuru njira thiini wa thi yothe no ni gugakinya muthenya macokaniririo. Aroma igire mwaru wa 28 rauga atiriri for he is not a Jew which is one outwardly. Mundu ndatuikaga mu Jew ni undu wa gukorwo na mwiri wa Muyahudi na ni aruite na acia mutumia Muyahudi amathuri no ni Muyahudi ni karundo wa korua which outward in flesh but he is a Jew which is one inwardly and circumcision is that of the heart in the spirit and not in the letter whose praises is not in men but in God. Ni aria mari thiini ondu ririkane no wetirwo Israeli ni mundu wetagwo Jakubu. He is because he was a victorious. Ogagerwo ate thiini wa Mathayo 24:14 ni tondu horo uyu mwega ni ukahunjio thi yothe utuike uira kuri ndurire ciothe hindi iyo ri ni guithiriro rigakinya. Jesu arenda mahunjirio ni matuike Israeli na nigetha kiraniro kiria rire Ibrahimu kihinge ati Israeli matigatarika magakorwo mahiana njata cia matuine.
we nanie nä tå kä te Mũisiraeli eni angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka thĩinĩ wa Jesu Kristo. Agalatia 3:16. Now to Abraham and to his seed were the promises made. He said not, and seed as many. He said not, and so to seed as many as, but as to one. Nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa mbegũ ya mũndũ ũmwe, to your seed, not seeds. One. Who is that? Jesus Christ. Nĩ tondũ na mbegũ ĩno ya Jesu Kristo rĩ, where did it come from? The seed of a woman, not from any man. Ũguo rĩ, Jesu ona aciarwo nĩ mũtumia Mũyahudi, arĩ Mũyahudi. Nĩwe wombire mũndũ. Adamu arĩ Mũyahudi, na arĩ mwana wake. So do not be lied by anybody. Okay, kwera mucarie mbeca muthie Israeli ati mute mbeca mumateithie. No, an Israelite is he one who have faith in Jesus. Uri oreketie gwitikira kireganiro kiu kerirwo mbegu ya Ibrahimu. Neke tondu thini wa mwaru wa 29 Galatians 3:16 Galatians chapter 3 verse 29 Paul arakwira atiriri, and if ye be Christ, then are ye Abraham's seed, and here according to the promise. Oguo korwo ithuothe turi aetikia akirigiriro kia Ibrahimu ri thiini wa Jesu, then tukiri agai hamwe na Jesu. Oguo Israeli niwe nani. Oguo ri the gathering of Israel nereketie kwandikwo thiini wa Jeremiah 25 verses 8 to 11, Jeremiah 23 verses 3 to 4, Jeremiah 29 verses 11 to 4. Dodo marero atia ino ne oguthoma. For I know the thought that I think toward you, says the Lord, thought of peace and not of evil, to give you an unexpected aid. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And ye shall seek me and find me, when ye shall search me with all your heart, and I will be found of you, says the Lord, and I will turn away your captivity, and I will gather you from all nations and from all places, whether I had driven you, said the Lord, and I will bring you again into place whence I caused to be carried captive. Eni niki tondu riri niaga atucokanĩrĩria ithuothe aria ndũmĩrĩri ĩno yakinya tutwarwo muciĩ wa matu-inĩ tugatũre hamwe na Kristo ciana ciake. Nĩyo karumbeta ka mũraika, ingĩrai inyuĩ iruga-inĩ rĩrĩ mũthondeke ikeno-inĩ gĩkĩ mũthondekeirwo nĩ awa. Noguo nĩguo Jesu amerire, noguo nĩguo Jesu amathaithire akĩmera inyuĩ mũtigete atĩ mugaga ciana cia Ibrahimu, Ngai nĩ ena ciana ingĩ cia Ibrahimu athondekete. Tirĩrĩ mũrata wakwa, the day of reckoning. Millennium nĩkĩ? Rĩu reke ngũtwĩre millennium yambĩrĩria hau nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria kĩa mĩaka 1000 Jesu acoke ariũkie atheru mathiĩ mamũtũnge rĩera-inĩ mathiĩ nake mũciĩ wa matu-inĩ mĩaka 1000, arĩa ehia makue na arĩa akuo ehia matigwo makuĩte mĩaka 1000. Thĩ ĩno rĩ ĩtigwo ĩtarĩ kĩndũ, ĩtigwo ĩ desolate mĩaka 1000, ĩtuĩke njera ya Shaitani. Andũ nĩ mahĩngĩcaga mageciria kũrĩ irima rĩenjetwo rĩa gĩturi rĩtarĩ Shaitani akahingĩrwo kuo. Kũmini nĩohwo mĩaka 1000 nĩ kuuga atĩrĩrĩ irima thĩinĩ wa bottomless pit. Gĩtwa rĩu na gĩthũngũ kĩa Kĩgiriki nĩ Abyssos, nĩ kuuga it's a desolate place, nĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ werũ-inĩ. Atigwo thĩ ĩno ĩtarĩ kĩndũ, ĩtarĩ oxygen, ĩtarĩ riũa, na ĩtarĩ mweri, na ĩtarĩ kĩ, na ĩtarĩ maĩ, tondũ ĩgakorwo yũmĩte mĩaka 1000 ng'ima. Ndĩkarĩmwo na ndĩgaikarwo nĩ mũndũ. Shaitani aikare kuo na araika ake mĩaka 1000 ohwo njera. Isaiah 24 verses 1 to 30 nĩguo ĩrauga nĩ makohwo mĩaka mĩingĩ athamakia thĩ ĩno na Shaitani macokerwo hanini. Ũguo harĩ na period ya mĩaka 1000. Rĩu kĩnyite nĩkĩ gĩatũma mĩaka 1000 thĩ ĩgũikara mĩaka 6000 nĩgetha ĩikare thabatũ ya mĩaka 1000 gũtarĩ mũndũ kũmĩka ũndũ, nĩgetha nine thikũ 7 iria Ngai athondekire cia ũmbi. O ũrĩa ombire thĩ thikũ 6 akĩhurũka ya 7. Rĩu ũrĩa ũrekĩra ya mbere ya kiumia rĩ nĩ kũrega araregana na mũbango ũcio wa Ngai wa mĩaka 1000, nĩgetha kĩ gũtikũgĩa mĩaka 1000 nĩ gũka. Ũguo rĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩno ngĩtathikĩrĩrie tũthome kũguũrĩrio akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo acio maikara rĩ nĩkĩ mareka? Mwathi matu-inĩ gwĩka atĩa mĩaka 1000? Mwathi matu-inĩ gũthiĩ gũtua ciira thĩinĩ wa
Korintho wa mbere 6 mwari wa 1 nginya 3. Dare any of you having a matter against another go to law before the unjust and not before the saint? Do you not know that he shall judge the world, and all the world shall be judged by you? Are you unworthy to judge the smallest matter? Know ye not that we shall judge angels? How much more things that pertain to life? Tiriri niri hindi yo turatwira araika shira meka ngirire twathie guthomithio maundu marate twaigua twathie guthomithio uhoro wa story of redemption na nigetha tuonio uria shaitani agwire na araika ake na tutwecira na niguo rona ha mbica yo ndirakuonia ngakwira atiriri they will be judged by saint nikigira tuma mutwara na igoti-ini tondu te haria turi andu hamwite mwathani mwite andu a Ngai mucoke mwameta muthie hari andu athuri a kanitha dikoni muruna murwa ithe witu uri ungi mucokanirire mwarie muiguane tige guthitangana niguo turathaithwo ne ndungata ya Ngai igwitwo Paul tondu miaka yo ngirire tugitwira ri nake shaitani ndakwira agukorwo njera. Satan goes to jail for 1000 years. Miaka no ngiri andu a Jehovah's Witness kumagweta tondu niguo magitwiraga ati ni magatwatha mena kio muno riu ya kuruta wira to miaka hakuhi gukinya niguo marauga matire mundu megwatha miaka ngiri tugukorwo matu-ini tugitwa shira na Kristo na tukikarete ku na ke shaitani agukorwo njera miaka ngiri arikia gukorwo njera thino nikigeka thino rigakorwo ikihia nikahia mwathani agicoka ni undu wa utheri wa mwathani na ni undu uria wakorwo Petro 2:3 mwari wa 10 twira atiriri but the day of the Lord will come as a thief in the night. Ria ukorero muthenya wa mwathani ugoka ta muicio tuku tikugo oka mutika wigua ugoka riria andu marehariria gwaka riria andu marenda kubanga uhiki riria andu mabange muthenya pa niguo gukinya ta muici no Paulo aratwira thiini wa Thessalonike wa mbere 5:1 nginya 3 no inyue andu a mwathani mutire nduma-ini muthenya ucio mukorere ta andu bari angi umukorere ta muici ni twagiriire kumenya muthenya ucio Daniel 12 agatwira andu aria oge ne makamenya gitumi kia maundu maya mothe inda riu tau ni turamenya mwathani ni gukaroka na nikio thina mihango mingi muno tagaturu ikigeria gucokaniria bara ya muico tondu riri murata wakwa shaitani arutite aseno ciothe agerie kurwa uria wothe kungihoteka na ararwa na gucokaniria dini ciothe rungu rwa mundu umwe ni turameta ecumenical agocokaniria mathirikari mothe in United Nation na nigetha makerwa atiriri utonga wothe ni ukuninwa gucokanirio mbara ni nene iria iho na ti ya mundu na mundu ni ya Kristo na berieri ni ya utheri na nduma no riu shaitani ahuthagira ndungata ciake ona ke Kristo ahuthagira ndungata ciake kwira andu ihinda na ikinyu atiriri muthenya wa mwathani uguka ta muici no gukana inegene muno tondu niguo muthenya uria igoro indo cia igoro ikethome na githungu and the elements shall melt with fervent heat and the earth also and the works that are therein shall be burned up muthenya ucio ri niguo indo icio ciothe ikahia murata wakwa gutire kigiria ikagiria ihe gutire ni ikahia na muhire munene muno makeria tiriri murata wakwa aheri hindi yo miaka ngiri ithiri igaikara nduma igaikara ndiri mundu uramiona igatigwo ki igakorwo redoserate otoria Sodoma na Gomora kuri umuthi miaka ngiri akuhi icio ciothe 3,magana hatire kindu kiri Sodomu na Gomora ona wathie kuo ni iria ria cumbe ritinyuagwo kindu ritiriagwo kindu ritikuraga thamaki ritikuraga kahuti ritire kindu gikuraga ni sulfur niki tondu riua ni riarite rucini ruria Ngai aithirie Lutu aigirire Zoa nake Ngai akiuria mwaki Sodoma iguru ria Gomora brimstone and fire from the Lord out of heaven and overthrew those cities and all the plain and all the inhabitants of the cities and that which grew upon the ground na kiria gikuraga nema thiukahanda kindu Sodom etagwo Dead Sea go and plant anything even on its backs hatire kindu gikura weru acinire ginya kiria kingikura igituika uguo niguo thi gaikara miaka ngiri ngima yarikia guikara miaka ngiri ngima ri andu aria makuite magakorwo matikathi kuona mwana matikarirwo aria magakorwo makuite magabuthira iguru ria thi matuike rurua uguo niguo mwathani arauga tondu ugite atiriri thiini wa Jeremia 25:28 rathi umenye ni double
No, it's double application. But remember, even while Israelites were taken to captivity to Babylon, the Israel, King Nebuchadnezzar did leave some people there. And also did send some people. The people that are fighting today, we call them, and we are Twitter artists, Samaritan, some of the Samaritan, Magishokyo kou, na niyo mararua mudogo twara fatina renge. Andũ acio magĩcokio maikarage kũu nĩgetha maikaragie Jerusalem gũtigatwĩke desolate. No desolate ĩno Ngai arauga nĩrĩ kũgĩa rĩu, nĩrĩ kũgĩa, arauga atĩ ndarorire thĩ na gũtiarĩ mũndũ, ngĩrora gũtiarĩ nyoni rĩera-inĩ, ngĩcoka ngĩrora ro kũndũ kũrĩa gũciaraga mũno rĩ nĩ werũ mũtheri, ngĩcoka ngĩrora ngĩona matũra mothe nĩ maunĩkangĩkĩte nĩ ũndũ wa ũthiũ wa Ngai arĩkia gũka na marakara make. Atiriri, Mwathani akuga atiriri, thĩ ĩno ĩgatigwo ĩtarĩ mũndũ, the world shall be desolate, and yet I will not make no ndakanina that globe, nĩ agatiga thĩ ĩno ĩrĩ gũkũ ĩkĩthiĩ kũu na kũndũ yumĩte thĩinĩ wa axis. That's how Isaiah 24 says, thĩinĩ wa Jeremiah 33, atĩ nĩ ngeheria thĩ handũ hayo. The world spins on its axis, and it does not leave that path. No Ngai nĩ aramĩeheria nĩgetha yage riũa na yage mweri na yage kĩna ikare ĩgĩthiaga ũrĩa ĩrĩthiĩ. And that is exactly what will happen at that time. Na rĩrĩ, no Ngai ndakamĩninũkia nginya mĩaka 1000 ĩthire. Yathira thĩ ĩyo rĩ, ĩgakorwo theri, ĩgakorwo riũa, ĩgakorwo nduma, pitch dark, na shaitani aikare kũu na thĩna mũingĩ mũno. Naka millennium yarĩkia mĩaka ĩyo 1000 gũthira, nĩkĩ gĩgekĩka? Mwathani aikũrũke na itũra. Johana akiuga ngĩona itũra rĩrĩa itheru rĩgĩikũrũka rĩkiuma mũciĩ wa matu-inĩ, Revelation 21. Rĩikũrũke itũra rĩ 12,000 miles square, na rĩna mĩrango 12, o kona nĩ square, perfect square, mĩrango ĩtatũ na nĩ rĩa thahabu theri. Rĩikũrũke, na hĩndĩ ĩyo rĩikũrũka rĩ nĩ mĩaka 1000 yathira. Mwathani oke akinye kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ na hatoke a sanctify aige itũra. Na nĩ auga gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ. Arĩkia kũrĩiga hau, Johana arauga ngĩona itũra rĩrĩa itheru ta mũhiki rĩthagathagĩtwo rĩgĩũka ta mũhiki rĩgĩkinya. Arĩkia gũkinya rĩ, ariũkie andũ arĩa othe makuĩte, nake shaitani ohorwo jera. Nĩ ohorwo tondũ rĩrĩ gwakĩgĩa andũ mariũka na itũra nĩrĩoka, nake eke ũndũ ũmwe ũguo ũrona haha, acokanĩrĩrie andũ acio othe mathiũrũrũkĩrie itũra, mathiũrũrũkĩrie to the camp of the saint. Ũguo nĩguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 20 rĩrauga. Mathiũrũrũka thĩinĩ wa camp of the saint, andũ manene na anini marũgamĩte mbere ya ibuku gĩtĩ kĩa Ngai, marũgamĩte hau mathiũrũrũkĩirie itũra rĩu, maikarĩte hau. Shaitani ere jemedari, kuma jemedari iria cietagwo Asurieta, kũrĩa Asurieta, na nginya Nebukadneza, na nginya thamaki othe, nginya Nimrodi, ona nginya Kaini arĩ hau ngurubu-inĩ ĩyo, merwo itũra rĩrĩa nĩrĩo rĩgũtuĩka ritũ, nĩ tũthiĩ tũrĩthiũrũrũkĩrie tũrĩtunyane. Ĩyo nĩyo ĩtagwo mbara ya Gogi na Magogu. Na yarĩkia kwĩrwo ũguo rĩ, mathiũrũrũkĩrie itũra rĩu mahiana mũthanga wa iria, nĩguo Mwathani arauga. Reke tũthome wauga atĩa mũhunjia. And I saw a great white throne, and him that sat on it, from whose fears Kuma freed away, and there was found no place for them. And I saw dead, small and great, standing before God, and all the books were opened. And another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of things which were written in the book, according to their work. Awaria kuore uacio marioka matwirwo cira matiatwirwo itua ria mbere tondu riri ni thomire mwari wa mugwanja ndukae kuga ni atia rero atiriri mohari wa ithathatu but the rest of the dead lived not until again 1,000 years were finished. This is the first resurrection. Blessed and holy is he that hath part in the first resurrection. And such the second death hath no power, but they shall be priests of God and Christ, and shall reign with him 1,000 years. Now aku acia ngimatiga na gucoka muoyo nginya miaka 1000 no aya macoka muoyo gukena na guthera ri ni aria magwatanire yuka riri mbere ri Kristo aroka tumwetereire tondu acio ri magutuika na athinjiri Ngai na tungati na tuithania cira miaka 1000 mekeno 1000 niyo ndakwira atiriri
the 1,000 year ino nio miakeo akuo mari kaburi-ini aria angi mari guku iguru matuikire rurua shaitani ari njera atheru mari matu-ini meathira-ri aya mariukio nikio ndacokera handu hau aya akuo miaka ngiri yathira riu Jesu aikuruke na itura arigirire haria theria as according to Zechariah 13:11 mwari wa 13 na riri arigirire ri hatiri undu ungi ariukia yangi shaitani amere tutunya na itura ni orerwo akuo anini na nene mathiurukire itura na kio gite kia Ngai ri kiambate iguru ni wacio marageria guthiurukiria itura nigetha maritunyane o hindi o marathiurukia ri Ngai arehe gite giake ya iguru gite kieru munene abati hare iguru Jesu Kristo nigetha ekirwo ki a great white throne na hindi o ikarite hau iguru ri oririkane ni matohoithirie muhianano wahanditwo ndura na muhianano uri orogwo riu aya mahoithirie ri hindi iyo ri mone Jesu abata iguru ohare iguru gacumbiri mone mabuku mahingurwo mundu arora Jesu ri akona thinema ya mehia make akaturia maru akauga uri wa mana kihoto Paulo akauga atia gutire iru ritagaturio mbere ya Ngai githikiririe mwihia ari na mwiri uyu wakwa na waku ndangirugama mbere ya Ngai agaturie maru tondu ona mutha ari muthingu biu ni aremirwo erirwo mutha ndunginya no ature muoyo uguo maramuona marikitie kuriukio mena mbirite ya me ya kuriukio nikio marahota kwirorera Ngai no mamuona magaturia maru makauga no wama na kihoto ndio marikia kuga uguo ri mwaki ume iguru o machine kuguririo 20 muhari washigana wa 13 tondu marero atia and the death and hell were cast in the lake of fire. That is the second death, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Mwaki ume iguru o machine mahe makahea matone mahe agatondu guo muhenagio mu shaitani agacoka agathondeka nigetha ekire andu guoya maheni-ini magakamera ati ni muoya andu aria makua matetikitie mathiaga iherero mahiage tene na tene nitumahoerei muno nigetha marutwo kuu maingire iherero andu hetagwo purgatory mapagwo hanini miaka 3 mathii matu-ini macio mothe ni maheni murata wa Ngai gutire mundu urahea as we speak na gutire mwaki urakana handu as we speak ona gutire mundu mutwire cira aria maratwirwo matire turariukio tutire turathi investigative judgment lene hidariaga murata wa Ngai wene ne Jesu Kristo ritwa ria kuri andu kwifukwiniria muoyo na nigetha magitanwo maritwa ria kuritwo ni tondu Jesu aratuhera ritha ciake na kwenda gwake tondu wothi ngwitu tire murata wa mwathani gutire mundu urahia na gutire mundu ikenero andu othe makomete mbirira-ini nginya Kristo oke iyo niyo ma nayo ni utani wa ma no cio niyo ma no riria Kristo eguka rita riri ni tuguthie twambate muci wa matu-ini tuture nake miaka ngiri imwe na twarikia gutura ri tucokio turi thiini wa itura na waremia cio magutigwo guku thi mariukio matwirwo cira to Ngai ndagagutwira cira utetikirite ni mawi mwihia ari othe mamuthecire mariuke mamuone aria matura menete thabato ya Ngai biu makamunyururia makanirira mauge we wa mana kihoto no riu gako gwe too late gutiri undu kungikika na tha cia mwathani no imwe tu tha cia Ngai ciaregwo acita tuaga marakara na tha icio cia Ngai hari mwihia no undu umwe tu handu ha mehia mature tene na tene ni gucina akamacina ama exonerate mathire mahiane ta matari ku Abadia 1:16 they shall burn as though they never existed na ke Ngai atuhure maithori kuguririo 21 auga atiriri and I saw a new heaven and a new earth ni makahia bio mahe tamatari kuo tene na matigacoka gukorwo na mwaki ucio ndungihoreka ni mundu reke ngwire murata wakwa to mwaki ugucina shaitani tiga guthaka naguo na mwathani ombe thi njeru arikia gucina o itura riri haria ombe thi njeru andu makionaga na maitho Isaiah 65:17 and 19 for behold I will create a new heaven and a new earth and the former shall not be remembered and nor come into mind, but be ye glad and rejoice forever in that which I create. Behold, I create Jerusalem a rejoicing, and her people a joy, and I will rejoice in Jerusalem, joy in my people.
And the voice of the weeping shall no more be heard in her, and the voice of the crying. Tarorei go by guru na the jeru. Kumiuba mukionaga eni kayobethi niki tondu ni waugire ni kugie auge ringi andu makionaga ni kugie ciothe ige otoria kwari Johana nake atwira atia ni arona hindi iyo iguru yakiuga atiri ngiona iguru rieru na thi njeru tondu iria ciari mbere ni ciahitukite na itiacokire ona iria riria inene ndiarionire ringi. For God is creating a beautiful perfect world. Anie John ne nie ndonire itura riu rikiharuruka kuma iguru rithagathagitwo kwa Ngai rithagathagitwo ta boiki uria gemagirio muthuriwe. And I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Ni giikaro kia Ngai ki hamwe na andu na gigutura hamwe na Ngai we mwenyewe. Ta imagine Ngai ethe nyingi muno. This is amazing. Na Ngai witu arogocwo. Ngai ethe nyingi muno, but he is doing a particular thing for this earth. Ni undu ni yatumire Morio akue, it cost him his son. Arametua giikaro giake ameombe ringi aikorokie matu-ini kuria turaga iguru guothe Jerusalem. Ngai aikorokie giikaro capital city yake ametue thiini wa thi ino na ritwa Jerusalem tiere ikirarwo na bomb. It means peace. Salem, the city of peace. Nikierwo Jerusalem salama, ithuĩ tugaga na gĩthweri habari salama, and it will be peace, shalom, etũũre tene na tene. And God himself akorwo niwe wa gũtũikaria. Johana arauga niĩ nĩ ndonire na nĩngagiria andũ maithori mothe marĩa manarĩra, and there shall be no more death. Gũtigakuo kũu, neither sorrow nor crying, no gũtigakorwo rĩngĩ. The new Jerusalem, the new Jerusalem, the new Jerusalem, gũtikarĩrwo rĩngĩ. And warauga atĩ God shall wipe away all tears from their eyes, and he shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for former things are passed away. And he that sat on the throne said, behold, I make all things new. And he said unto me, write, for these words are true and faithful. Imagine, muraikarera Johana atiriri. Johana andika uhoro ucio ndakwira ni wama. Ni wama. I know you can hear vuu gwĩcia hendegera itoka igũrũ kamake. Mathe nĩ oka tũkaigua mũno. Ndatiriri ni mama uhoro ucio ndakwira ni wama na ni wa kwĩhokeka. God want to affirm that ni niĩ ngaka thĩ njerũ ti ĩno ĩrathondekwo nĩ Bob. Gũtirĩ environmental ĩno nĩ ĩgũthira. Isaiah 24 ĩrauga ĩthirĩte ta nguo nĩ gũtarũka nĩ kũgwa na ndĩkuoererwo rĩngĩ. Atirĩ mũrata wa Ngai ĩgĩratũmwo thĩnĩke nĩ thĩ. The world is coming to an end. Ndotiga gũthĩnĩka, ndũtũmĩre kĩrĩa wĩna kĩo he ũkinyirie andũ ndũmĩrĩri ũharĩrĩke nĩgetha wĩigĩre ũtonga mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ rĩrĩ na kũu nja rĩ kũrĩ ngui irathimagwo na nyau. Wiki ĩno ya Saint of mũthenya wa thĩ harĩ kuoro rĩu kũrĩa Vatican na ngui irathimwo na nyau. Kũu nĩ kũruma Ngai. Rero atĩrĩ na kũu nja nĩ magakorwo kũu. And he said unto me, it is done. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst a fountain of water freely. And he which overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Ngai arauga watoria ũgatuĩka. Gĩthikĩrĩria matakaingĩra. But the fearful, iguoya, I will always wonder. Fearful. Eko yoke rauga atĩrĩrĩ, reke thome oko Bible yakwa nĩ ndarũku mũno. No rĩrĩ nĩ kũrire na no wega ĩrakorwo tani mũhari wa mũgwanja. Ũrĩa ũtoranĩtie nĩ wokaga ya maũndũ macio na nĩngatuĩka Ngai wake na atuĩke mũrũ wakwa. Tathikĩrĩria, na arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie na imaramari na oragani na ahũri maraya na arogi na ahoi mĩhianano ona arĩa a maheni othe rĩ igai rĩao nĩ rĩa thĩinĩ rĩrĩa nĩ iria-inĩ rĩakanaga mwaki na ũbiriti. Na nĩkuo kũu
nikuo gukua gwa keri coka ngeigua mũraika ũmwe wa arĩa mũgwanja wa mbakũri iria mũgwanja iria makuĩte matũhũ marĩa mũgwanja magũkĩrĩkĩrĩria nake akĩnjĩra akiuga atĩrĩ ũkana gũkũ nguonie mũhiki ũrĩa mũtumia wa Gatũrũme. Why did the Bible start with guoya? Guoya, is it really bad to be? Guoya nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Andũ arĩa aingĩ makate muoyo, 90% of them nĩ guoya. Nĩ moĩ ma, but they can never be able to take courage. Mere mauge atĩrĩrĩ, ĩno ti ma, ti ũbatithio wa ma. Mauge thabatũ nĩ tũkamenya nĩ ya mũthenya wa mũgwanja. Na nĩguo Bible irauga. No guoya ndũngĩmareka. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ nĩ maretigĩra matikamenwo nĩ arata ao. Nĩ maretigĩra kũmenwo nĩ atumia ao. Nĩ maretigĩra kũmenwo nĩ ciana ciao. Nake Mwathani akauga ũrĩa ũngĩenda nyina na ithe kũnjinda ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũtũmwo wakwa. Ũrĩa ũngĩenda ithe na nyina kũnjinda ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũtũmwo wakwa. Tĩrĩ mũrata wa Ngai. Ũratuĩka kĩguoya nĩkĩ? This is the time to say the truth. Mani atĩ thĩ nĩ harĩrĩkĩte ũtũthũkia. Mũrata wakwa, kaigua gĩkeno kĩega ta gũikara thĩinĩ wa thĩ ĩyo njerũ. Mwathani witũ agoka atũthondekere. Ĩni arauga atĩrĩrĩ, ngũmbiũmba mũkĩonaga, I will create for igũrũ nĩ kũmba ngomba igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ mũkĩonaga. Isaiah 65 mũhari wa 20 na 22. Ĩni nawe gatũũra kuo na ciana itigacoka gũkua rĩngĩ. They are children. Tondũ andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya marika ma nduma na ciana tũgũkorwo nacio na ciana cia theru ciothe nĩ ikaheo muoyo cia theru. Ciana cia atheru harĩ ciana cia mũtumia ũretwo Jezebel arerwo ngũkũraga na ciana ciaku ndĩcitengemanio rĩrĩ-inĩ ũcio ciaragĩra. Ciana cia Jezebel itirĩ na muoyo. Okorwo nĩ waiguire Jericho magĩtigia na kana tiga kwĩciragia ugagete twana nĩ ciana cia atheru. Ciana cia Ngai. Ciana iria cikiragĩrĩria na maithe mao na ciana iria ithumagĩrĩra kũringana ũrĩa ciari maramonia ũhoro wa Ngai. Ciana icio ciothe ikaheo muoyo. No ciana cia mũtumia ũgwĩtwo Jezebel nĩ kanitha na makanitha marĩa mamumĩte thutha na andũ amo na ciana ciamo marerũmaga nĩ makũragwo na Ngai arauga ndakamaiguĩra tha ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona atĩa. Ĩni nĩ mũthenya wa gĩkeno. It's a day of joy. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũthiĩ tũgatũũre nawe. Isaiah 66:22-23. Tĩrĩ mũrata wakwa thikũ rĩkia gũkwĩra ũndũ ũmwe na nĩgetha ũhote kũmenya view of mawaya thabatũ nĩ kĩrĩ. Ona mĩaka ngiri yathira-rĩ na thĩ ũmbwo njerũ-rĩ na tũikare kuo mĩaka ngiri na ngiri-rĩ no nginya tũkahurũkaga mũthenya wa thabatũ. Isaiah 66 mũhari wa 22-23 na nĩ ndĩrauga mũhunjia wauga atĩa? Rauga atĩrĩrĩ, ta rora wone, have a look. Rauga atĩrĩrĩ, for as the new heaven and the new earth which I will make shall remain before the Lord, so shall your seed and your name remain. Noguo ciana cianyu na marĩtwa manyu magatũũra mbere yakwa tene na tene. And it shall come to pass that from one moon to a new moon, every end of the month, nĩ tũgathiaga na mathagu ta manderi nĩguo twĩragwo tũkaheyagwo hinya tũgathiĩ mbere ya Ngai. And from one Sabbath to another, every Sabbath, Shabbat, every seventh day of the week, every Sabbath, we shall be going to worship before me. See, the Bible did not say to pray. When we are sending our prayers, we are sending our request. Todoke Isaiah 65 rauga atĩrĩ mũtikahoya kĩndũ to gũtikĩrĩ mũkabatara. Adamu ndahoyaga. He had everything he need. Ndarĩ mũrwaru, ndabataraga nguo, na nguo ta iria ina theru ayo rona. Cio nguo yothingu na nĩcio yaumire hĩndĩ ĩrĩa ehirie nĩkĩo nĩrĩa njaga. Ndarĩ nyamũ ciothe ikaraga nacio o Adamu ikaraga na nyamũ ciothe wega mũno ucio arĩ Adamu aikaraga nacio. Atĩrĩ mũrata wa Mwathani, Adamu aikaraga na nyamũ icio agagĩikaraga njogu akamĩra ũka thiĩ harĩa nĩngwenda weherie mĩtĩ ĩrĩa nĩkoguo nawe mũrũthi ũkaha agagĩikara ũgwatie hawe ndĩrenda gũikara hakuhĩ nawe mĩrũthi ĩyo ĩgaikara nyamũ ikarora tondũ he was the king of these things. No thabatũ nĩ magathiaga kwĩonania mbere ya Ngai. That's what we call the worship. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa wonaga andũ mathiaga kwa mũthamaki, mũtithiaga kũhoya mũthamaki, no nĩ ĩyo ĩtagwo worship.
na nikio ona meya wa itũũra etagwo his worship the mayor na nikio jaji mumeraga my lord ndumutima kĩndũ no ĩyo ĩtagwo worship ka mũtirwo manya nĩ twahoithirie andũ gũkũ thĩinĩ wa thĩ mũrata wa Ngai iguaga my lord the king my whatever gũtirĩ mũndũ agire gwĩtwo gũtiga Jesũ no rĩu rĩ tondũ nĩ makĩheirwo taito no wega na wathi goti-inĩ nĩ nginya uge ũguo rĩu ũguo gũtikĩrĩ ũndũ na nganja mũrata wa Mwathani ndagũkwĩra atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndagũkwĩra atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu Jesũ nĩ gũkaroka ndakwĩra maũndũ Mwathani ũrĩa ndegũka na rapture tiga gwĩciria nĩ ũkaiywo ũtukũ eterera one Jesũ na agũka kũgĩra andũ arĩa mahurũkaga thabatũ na tondũ watho wa Jumapili nĩ ũrekĩrwo ithuothe tũhoithio thabatũ rĩ ya Sunday rĩ na nĩ tũgũthĩna mũno nĩguo ndĩrenda gũkumbũrĩra rĩ mũrimũ ũyũ wa COVID rĩ nĩ harĩ no ũngĩũka mũnene kũrĩ ũcio wa thĩna nĩ thĩna indo nĩ iragayanwo there is a distribution of wealth whether we like it or not okay ndĩrakũharĩrĩria tu nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ya mũraika wa gatatũ wa ĩgĩcokerwo nĩ mũraika wa kana Revelation 18 verses 4 narĩ ũmĩigue narĩ ĩkũharĩrĩke narĩ ũhote kũnyitana atĩa tondũ ĩrauga atĩrĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ kiuga umai ku andũ akwa mume thĩinĩ wake nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make ona mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũ make amu mehia make nĩ meiganĩire makaya gũkinya igũrũ nake Ngai akaririkana waganu wake mawaganu make mũhei ũrĩa we aheanaga na mũmũthukĩre maita merĩ ona ciĩko ciake cigana tĩrĩ mũrata wa Mwathani Babylon itũũra rĩrĩa inene nĩ kũgwa rĩragwa Babylon the greatest foreign who is Babylon nĩ itũũra rĩrĩa rĩthamakagĩra athamaki a thĩ twetereire masaini new curriculum ya thukuru ndĩrakwĩrire Bobu nĩ aretia Erinja arauga nĩ akwenda Erinja okay the spirit of Erinja ndika nĩ aramenya nĩ atĩ arauga no nĩ aramenya tondũ Erinja nĩ wa gũtũma oragithia andũ nĩgetha etĩkĩre athamaki metĩkĩre gwathĩka nĩgetha athamaki maigua ũrĩa arauga nĩ megũthiĩ gũcaini nyamũ ĩyo na andũ a Ngai tũtiramenya ihinda nĩ ithiru maũndũ marekĩka na ihenya ndiramenya ndithende gĩkinya nĩ marĩkũ mangĩtũkuona mũrata wa Mwathani Ngai akũrathime Ngai akũhe hinya okorwo ndũrĩ ũrahota gũtua itua rĩ tua itua ndũrabatara gũthiĩ gwetha mũndũ warĩkia kũmenya nĩguo rĩ o gũturia maru gwaku wĩre Mwathani nĩ ndamenya ma na gũcoka kũrũgama mai-inĩ yaku onoko gũkorwo ndĩ nyikinga gũkũ ta andũ arĩa metĩkagia kũrĩa China mũndũ agaikara wiki nyũmba gwake na akĩmenyaga kuohwo maica anyitwo tĩrĩ mũrata wa Ngai ĩtĩkĩra ma ũikare mai-inĩ Ngai akũhe muoyo wa tene na tene Ngai nĩ agũgwĩka wega mũno makĩria Ngai witũ wa muoyo akũrathime na nĩgetha rĩrĩ agũtũũrie wega-inĩ wake kũringana na ũrĩa akuona kwagĩrĩire twakũrathime tũcemania rũciũ na wĩruti ũngĩ witũ mwega ũrĩa tũkwambĩrĩria rĩu gũcoka thĩinĩ wa wĩruti wa doctrine kana the current truth tũrorage maũndũ marĩa marekĩka every day tũkamaria tũikare tũkĩharĩrĩkaga Ngai witũ agũtuĩka gũkũrathima ake tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho tũramenya nĩ ũroka noguo Mwathani amen ũka tũgĩre no rĩu rĩ nĩ tũharĩrĩkĩte harĩria ngoro cia thikĩrĩria reke tũmenye ma tondũ mana ũyũ ũtheri waku na nĩ gĩkeno gĩaku ndwendete andũ maikare nduma-inĩ nĩ tũĩ gũtirĩ rapture ya maheni ti rapture ũkĩo tukota mũici ũiye andũ ũguo tũretigĩra ndũrĩ kĩguoya ũroka ta njamba na araika ngiri maita ngiri ikũmi thĩno yunĩkangeire maciũre na njũĩ ciothe cihũre na maria mothe kĩe na tsunami ĩtarĩ yoneka na gũtirĩ taũni ĩgatigwo ĩrũgamĩte ũguo Mwathani no andũ aku othe rĩ gũtirĩ ũkahutio nĩ kĩndũ nĩ tondũ nĩguo tũkauga ũyũ nĩwe Mwathani ũrĩa tũratũire twetereire na nĩ oka gũtũhonokia arĩa maigua rĩ na nĩ marĩ gatagatĩ-inĩ ka valley of decision rĩ help them to make a decision that will make them prepare their own souls and their family na nĩgetha ithuothe hamwe rĩ ũtũtware mũciĩ wa matu-inĩ nĩ wega Baba kono tauga ũndũ ũtarĩ mwega tũohere but the truth and the Holy Spirit is the one that guides and that prepares our heart. Thank you for everything, Jesus. Thank you for this night, for we pray trusting and believing in Jesus' name.
Amen. Thank you. Be blessed, brother and sister, until we meet tomorrow.